Mĩaka ĩna mbere ya gĩthurano kĩnene na ateti nĩ manjĩrĩirie gwĩbanga igũrũ rĩa harĩa magakorwo na arĩa magakorwo makĩnyita mbaru hĩndĩ ĩyo. Nĩ gũkoretwo na nganja cia kana ateti othe a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ makanyita mbaru mũnini wa President William Ruto agĩethana na ũtongoria wa bũrũri, no rĩu gĩcunjĩ gĩa ateti aya nĩ matheretie nganja ici. Maneno ya 2022 tumejipanga, tuko na kiongozi wetu, hao wengine wote wakuje nyuma ya deputy rais wetu tukienda 2022. Na ndio nataka nikwambie Mheshimiwa Naibu wa Rais, usiwekwe uoga na mtu. Watu waseme ni kampeni unafanya, tembea kona zote za Kenya. Tembea Murang'a, tembea Kirinyaga, tembea hata Bondo, Kakamega, Kenya yote mpaka Pwani. Ateti aya nĩ magathĩrĩirie mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩgĩtabania. And we want to tell the people who are saying Mount Kenya we are not supporting you, that they should go to their regions and concentrate on looking for votes from their region. Waachane na watu wa Mount Kenya. Mount Kenya tuko gangari. As far as we are concerned, in Murang'a, sisi tumejiseti, let it be called politics, not politics. Come 2022, we shall be at the front line campaigning for you because of the scorecard. Ona agĩkenagio nĩ mĩario ya ateti aya, mũnini wa president nĩ ehereire ũteti na ahunjia thayũ na ũnyitanĩri bũrũri-inĩ. Ile kitu tunataka kusikia hapa ni wera ni wera. Kazi, tunataka kazi. Ama namna gani? Mũnini wa president oima igongona-inĩ rĩa kũheana iheo thukuru-inĩ wa imwana wa Murang'a na kuo Kirinyaga arugũria waki wa barabara ya kuma Njegas gũthiĩ Kĩanjege ĩhĩtũkĩire Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Inathibitisha.